Angĩmwĩka ĩno ithiaga cigakĩrwo ithandũkũ rĩa maiti. Na maũndũ maya nĩ Ngai wanguũrĩirie na ngĩmatuĩria to the bottom. Na ngĩmanĩra redio-inĩ, didn't I? Si nilitangaza. Ĩgagũrĩrwo gathandũkũ karĩa gathikaga twana twa gũciarwo. Ĩgacoka agathiĩ Nyamakĩma akagũra karendio ka magana kena CD matandatũ mana. Nĩ mũndũ gũthiĩ hathara, na ĩno nĩ kũgũra agũra. Agacoka agakĩgĩrania maũndũ marĩa moragaga mũndũ, marĩa mohaga mũndũ mwamũre, na metagwo grave clothes, matama ma gĩkuũ. CD ĩno ĩgathaywo, karendio karĩa gagathaywo na kena mahiga merũ, ĩgekĩrwo thĩinĩ, ĩkahihinywo play. Samia akanjia kũina, ithandũkũ rĩrĩa rĩgĩikũrũkagio irima rĩakinyio thĩ, tĩri ũgacokio harĩa rwĩmbo rũu mahiga magathirĩra. Samia akarwara ũndũ atakahona na ndakaina rĩngĩ. Harambĩ thutha wa harambĩ, mĩcemanio thutha wa mĩcemanio, akajoin history. Mũragia atĩrĩ, ĩ mwanake ũrainaga wega ũrarĩ hiti athire kũ? Ũkeragwo akoragwo gũkũ nĩ agũthirwo nĩ stroke, kanua nĩ gathire mwena, kana nĩ orire mĩmero, kana ndarwarire handũ no nĩ akirire ki ki, na ũhoro ũcio nĩ wathira. Mathandũkũ marĩa me thĩ mathikĩte atongoria, mathikĩte macerebu, mathikĩte ahunjia. Ũgakora kanitha ta ũyũ mũndũ anjia gũthiĩ one after the other one, kanitha ũgatigwo itĩ theri. Mũhunjia ũmwe anjũririe, Ngai no ngĩkombora gũkũ endagĩrie ngari gũtarĩ mũndũ. Mũhunjia ũmwe handũ andũ mararagia atĩ aragwo nĩ mũkingo, and I can tell you the truth, there was nothing like mũkingo. Ndikwenda kuga nĩkũ tondũ twĩonea, but he had like kanitha ũigana ũyũ ũmwe na nuthu. Ndathire kuo, I think twarĩ na Sami, ngĩthiĩ gwĩka semina cia atumia, ngĩthiĩ kuo. Yeah, I think we are with Sami na ndereba arĩa ngĩmakuaga tene. Waiganjo knows this, if I can remind him. Nĩkũ ngĩmaka ndakora kanitha ũrĩa ũigana. Thutha wa 2 months mũhunjia nĩ mũrwaru, thutha wa another month ndararia, thutha wa another month nĩ mũkuũ. Today kanitha ũcio ndũrĩ kĩndũ, nĩ kĩberi. And that's how demons operate. But I have a message for you today. Mbĩrĩra ciothe iria ithikĩtwo iheo cianyu, mbĩrĩra iria ithikĩtwo iheo cia aini a Kenya, mbĩrĩra ithikĩtwo iheo cia ciana cianyu, mbĩrĩra iria ithikĩtwo mĩciĩ yanyu, we declare all the graves to open in the name of Jesus. Tondũ nĩ ũiguaga nĩ kũrĩ andũ marĩkĩte mengũ, mũndũ agakuona akauga, he mũhiki ũyũ nĩ mũthaka ĩ, kuma hau ũkaimba maindo na ũkanjia gũtũratũrĩka. Gĩkĩ kĩu mekaga nĩ andũ ahake ihaka, nĩmĩ ciao nĩ ngoma, nĩmĩ ciao nĩ ngoma. Ĩ angĩkorwo arakũgweta akauga, hiya mũhiki ũyũ ũrathakara ĩ, hau hau ũkaimba ngaĩ ũgatũrĩka maronda. Kana mũtiguaga andũ acio nginya arĩkinyĩrwo etwo oke SG agũtuĩre mata, agũtuĩre matari boku ũguo kugĩte. Ĩ angĩkorwo nĩ indo ciaku ciarorirwo nĩ mũndũ, angĩkorwo we akorora nĩ aroha naguo, angĩrora ngari yaku auga haiya kena muondoro mwega ĩ, yanjia gũkũgia hau wĩkĩraga drive ĩgacoka thutha, yendagwo thutha tu. He mũndũ wa gũthaya andũ aya mũrĩri, ta imagine me mbĩrĩra-inĩ before Christ amũre. Koguo to makuĩte na magathikwo marĩ saints, andũ designated, andũ ordained, andũ arathime, na makuĩte na magathikwo mbere ya mũhonokia rĩ, hatirĩ hope yao. Ũhoro ũcio nĩ mũthi, tondũ ũhonokio ti mũku, thakame ti njithaku. Mathikĩtwo nginya rĩngĩ atarĩ mũciare, mathikĩtwo rĩngĩ akĩũrũra akĩhũrĩra itheranda. Na nĩ Jesu anjire kũhunjia na mĩaka 30, akĩhunjia ĩtatũ. Koguo kuma rĩngĩ atarĩ mũciare, ko mũndũ arĩ mbĩrĩra-inĩ mĩaka 40, ko mũndũ arĩ mbĩrĩra-inĩ mĩaka 50, na ndagĩrĩire gũkorwo kuo nginya rĩrĩa mũhonokia agoka aikũrũke gwa gĩkuũ. Na gĩtũmi kĩa Jesu gũthikwo ndigakũhitha, Jesu ndathikagwo atĩ agatũhonokia ithuĩ. Ithuĩ mathabu maitũ arĩkĩtie e igũrũ mũtĩ-inĩ, ithuĩ ndabatara gũthikwo nĩ ũndũ witũ, ithuĩ twarĩ muoyo maitũ arĩkĩirie mũtharaba-inĩ. Ko arĩa aikũrũkaga nĩ arĩa me tũburi-inĩ, aikũrũkire kũgĩra arĩa me mbĩrĩra-inĩ, na agĩikũrũka kũu nĩgetha ciugo ihinge atĩ we gĩkuũ gĩkĩ rĩ, rũbora rwaku rũkĩra gũtorania gwaku shandaraboyanda. Athiĩte gũtunya gĩkuũ mũguĩ. Oh my God. Aikũrũkĩte gatunya gĩkuũ rũbora rũrĩa rwĩtagwo na gĩthũngũ the sting, the sting, rũbora rwa gĩkuũ. Na nĩkĩo gũtarĩ ona ũmwe wanyu ũgũkua prematurely, tondũ gĩkuũ nĩ gĩtunye rũbora, gĩkuũ nĩ gĩtunye rũbora, ona ageria nĩ ekũremwo. Gĩkuũ nĩ gĩtunye rũbora, gĩkuũ nĩ gĩtunye rũbora. Agĩtunya sting, agĩtunya sting rũbora rwakĩo, agĩcoka mũthenya wa ĩtatũ agĩcomoka we mwene agĩgĩtoria, nĩgetha gũtuĩke gũtorania gwakĩo gĩtirĩ ho. Koguo gĩkuũ kĩa meciria gĩtirĩ na wĩra igũrũ rĩaku, gĩkuũ kĩa ngoro gĩtirĩ na wĩra igũrũ rĩaku. Ona discourage nĩ neighbor, ona ngoro yũragwo nĩ cũcũ wanyu, kana yũragwo nĩ ũrĩa ũtuĩtwo, kana yũragwo nĩ your mentor, kana yũragwo nĩ ũrĩa wagũtwarire hau ũrĩ, kana yũragwo nĩ ũrĩa wakũheire kĩraro, kana yũragwo nĩ ũrĩa wagũciarire, kana yũragwo nĩ arimũ, kana yũragwo nĩ mũteti. Ma nĩ atĩ gĩkuũ rĩ nĩ gĩtorie. No hagũthũke mũirĩtu mũrenda kũhika haha. One lady who is willing to get married. Thank you. Thank you. Seize the moment. Good, seize the moment. Na hagũthũke mwanake ũrenda kũhikania haha. One of the young men. Wonderful. Seize the moment. Thank you very much. Ndirenda kũmanyitithania, ndirenda, ndiũĩ na gũtikĩmenya kũrĩa kũrikara thutha-inĩ, no nĩ tũyagũranĩrio. Ta nyitanai moko. Just I want to demonstrate something. Mwanake na mũirĩtu athingu, endi Ngai, ahoreru, ũũ ndungata me haha magĩka ũhiki. He atumia na arũme makoragwo mokĩte aiyũirwo nĩ ngoma. You know what they want? Ngai ndĩmuonie mathiko ma ũhiki ũrĩa mekagwo. Muona divorce ikĩrũmĩrĩra andũ, muona mathĩna makĩrũmĩrĩra ihiko, muona mbara ikĩrũmĩrĩra ihiko. Oi, harĩ mũndũ wĩna kĩondo haha? Kĩondo kana kĩondo? He bagi ciho atumia marakua fashion thikũ ici irakorwo i nene kiasi ya ningetaka hiyo begi tu, kama uko nayo begi kubwa kiasi ama iko na kaba ndefu kama hiyo, nipe tu. Nataka kaba hiyo ndefu tu. Yes, asante. Ah, hii ni dogo, lakini kunayo na ingine ambayo inakuanga kubwa kiasi cha haja. Harĩ ciho atumia marakua nene nginya igakorwo nginya rabathi thĩinĩ, karĩrĩ kasafari bedi, breakfast, indo cia breakfast, bathi kathitobu, taritari. Aca ya gaka no kanini. Ũkaigua kwerwo atĩrĩrĩ, wakinya nĩ hĩndĩ ũndũ akaumana na kũu atĩ anga nĩ mwana wa aciari angĩakũrehete aciari. Garũrũka njeri, atumia makuaga kĩondo ũguo nĩ wakĩona rĩu, ũguo nĩguo rĩkuaga kĩo nĩakuithio kĩondo. Let me tell you something. Arĩkia ũguo ithe matiakĩinũka rũcinĩ, mũtumia ũcio akaroka akwĩra, "Ĩhĩ, nĩ ndĩrahĩtanirie ĩ, kĩondo kĩu ndĩrakũneire rĩ tikĩo ndĩrenda." Agoka na kĩngĩ gĩkĩ ũrakuire na mũtwe ũhiki-inĩ, akoya gĩthiaga gĩkarutwo nganango cierĩ. Kĩarutwo nganango na mũkuo ũyũ ũreigĩrĩire ũgakundĩka nganango iria nĩ woherwo rũciaro, nda yaku ndĩkagĩa kĩndũ. And this is what they are doing. Wamona meyumithĩtie kũu gĩcagi makĩinaga marenda nyitagwo nuthu nĩ ngoma. Wanyita ũrĩa ndakwĩra? Na nĩ nganango cia hũthĩ kĩondo kĩrĩa ũrekire atĩa? Marriage ĩyo yathiĩ hanene ndĩkĩragia mĩaka 4 ĩtagwĩte. Nganango ici ciarĩkia gũkundĩkwo, maumagaraga nacio handũ harĩ irigũ rungu rwa mĩtĩ, rwa mĩri ya mũtĩ. Kĩnyamũ gĩkĩ kĩa irigũ gĩtagwo atĩa? Kĩmũramba. Rungu rwakĩo nĩho nganango icio ithikagwo na igathikwo. Ciana ciaku cigathikwo rungu rwa irigũ. I declare today, nda ciothe cihingĩtwo na igathikwo, ona arĩa maratũiguĩra mũciĩ na YouTube, ndauga nda cianyu ihingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũndũ ũmwe na ti kũnene biũ nĩ haha Dandora. We have it. Arĩa mathiaga YouTube no marore interview yakwa ndekire kairĩtu ka devil worshiper. You can see it. Ka devil worshiper ndekire interview. It is in YouTube. Ũrĩa gathire gagĩkoma na mũhunjia Dandora. No muoroto wake ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ amũninĩre ciana. Let me tell you something. Kĩrĩa gĩatũmĩte andũ arĩa matarĩ, na njuge wega mũno, arũme arĩa matarĩ powerful na gũkũ kĩrwo matikanatonye ũthamaki-inĩ wa Ngai. You know that? Matikanatonye ti ũthamaki-inĩ, ũngano-inĩ, ũngano-inĩ, arũme arĩa ahakũre. This is very psychological. It is very psychological. Even ask any medical doctor. Na kwĩ hĩndĩ ndĩ redio-inĩ ndahũrĩre arũme, nĩ mũrĩguĩte hĩndĩ arũme marekagwo ũguo nginya gwĩkwo nyamũ iria ciĩtagwo vasectomy. Si ni mimi nilipigana nayo twĩna Wanjikũ, tũranegena mũno redio-inĩ. Ndahũrĩire ndagĩtarĩ ũmwe ũtukũ kũmũria ũrĩa gũthiaga scientifically. Mũndũrũme angĩrĩkia gwĩkwo ũguo, na akorwo wĩ haha nĩ ũhenereirwo nĩ mũkaguo mũgeke vasectomy, ĩra mũkaguo atige gũgũthikĩra ciana. Ũcio ndarĩ ũtiganu na mũrogi, arenda gũkũhakũra gũtue kĩ. Mũndũrũme arĩkia kũmenywo ndaciaraga nginya mũkagua kũgũthaga mũtwe ũguo, tondũ nawe ndũngiuma na njoge bamĩrĩ ĩngĩ. You are done. Ũraga wĩ wa thaa cigana we ndũkirie manua mũturi wa thitima. Mũturi wa thitima. Ndagwĩta ũgoka na nĩ mũkaguo, ndakwĩra ndagwĩta ũgoka. Sawa, ndagwĩta. Tacoka. Na angĩkorwo atumia nĩ moĩ ũguo mũratua ngoma ndoĩ. Kwanja arũme arĩa megũkũ njĩkai ũguo. Twambe tũiguanĩre, gũtirĩ family planning ya mwena wanyu, okay? Sawa sawa. Wona mama akĩrora njĩra ĩyo uge mbu. Waigua mama agĩkũhe ũtaro ta ũcio atĩ ithaa njeri. Tondũ niĩ nĩũĩ nĩthũkagĩrwo nĩ ndawa rĩ. We ndũthi wĩkwo ũũ. Angĩgakũrũgwo ũke gũkũ ũteng'erete ũgĩkayaga. Ũkiugaga bicabu! Bicabu! Nĩ tũgagũteithia. Rĩu ngoma nĩ akĩmenyire. And let me speak to men. Kanjĩre arũme arĩa me gũkũ. Kairĩtu kau kanjĩrire atĩrĩrĩ, marĩkia gwĩkĩrwo magongona, kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ kũnina mbegũ cia hunjia, maninwo na gũkũ nĩgetha age confidence athire. Koguo athire agĩseduce mũtungatĩri, magĩthiĩ rumu na mũtungatĩri akĩrwo na gakamwĩra wega mũno, no make sure no akua protection, no ti mũrimũ karegitĩra e wĩra. Rĩrĩa igongona rĩarĩkire, na ũyũ agĩkĩruta hinya wake we harĩa ũrĩ iratathi-inĩ, wĩra wa kairĩtu gaka nĩ akĩtua ahana ta egũkoma kana gũthiĩ babu, oe mũbira ũrĩa na hinya ũcio ũthi ũthondekerwo gathandũkũ ka maiti, ũikio kũu wĩ mũbira-inĩ, na mbica ciake cia posta iria twĩkĩraga maposta-inĩ ĩgĩkĩrwo mathiko nyamũ ĩyo, na ĩrekwo ũtukũ gatagatĩ ĩrongoreirio maũndũ. The man started dying slowly. The wife akĩũra kanitha, ũkĩanjia kũra one after the other. Today the man of God is no more. Arũme njĩkai ũguo rĩngĩ, no nginya mũgĩe mũtwe ũhoro wa o mũndũ wona rumu, o mũndũ wona rumu ndĩgũkora harĩa hana kĩgege ũikaire, na nginya ndũĩ wathũkĩirio kũ, ndũĩ mathiko mekirwo rĩ, tondũ we woire atĩ nĩ kwĩmenyerera ũkwĩmenyereire mbuthia, no kahinya kau kwĩ mũndũ ũgataime ũkarekie thĩ gakaruta magongona ma ngoma. Did you hear me? Nĩ mũranjigua? But I want to declare tonight, hinya wothe wa mũndũrũme wĩ haha mũthike handũ, mbĩrĩra icio ciothe tũraciarĩria ihingũke, cihingũke. Let me repeat something I told you on Sunday. Nĩgetha mũirĩtu ikĩrio ngoma ya ũmaraya kana mũtumia wa mũndũ, na nĩgetha ndũkanakindĩrie gwaku no tũrĩ ũthamaga arũme. I'm telling you, he mũirĩtu twamũreheire rĩera-inĩ na Wanjikũ atwandĩkĩire message atĩ niĩ ndingĩigania mũndũrũme. Can you hear me? Atĩ okĩraga rũcinĩ agathiĩ gũkinya magego, atũngana na mũndũrũme hau ha sinki-inĩ, akamũgucia gwake magakoma, makĩrĩkania agathiĩ kũgũra cukari agakoma na mwene nduka, agĩthiĩ nduka-inĩ ya mũndũ wa nduthi magakoma nake. Any person She had around number ya around 42 men a day. Agĩgakinya gũtwĩra nĩ ngũkua. I thank God nĩ ũndũ wa maguta marĩa njitĩrĩirie. Nĩ ndekire mũirĩtu ũcio deliverance and she is okay now. Andũ arĩa marĩ aitonga mũndũ ugaga ndĩrarĩ nduka, ndĩrendagia kĩna, nĩ ndĩracapuragĩra kambuni na cuma ciothe, thimiti yothe, na niĩ ndĩrendagia maĩ, ndendagia rangi, na niĩ ndĩrekaga atĩa, nĩ ndĩratwaraga mũcere kũ, na nĩ niĩ ndĩrarĩ na tenda yaku. Ũgekora wĩ mũndũ ũrathiĩ magũrũ ũguo kwao, mũndũ warĩ indo. Manyitaga mbũri ya mwĩrĩ ũmwe ĩgathikwo ĩrũngiĩ ta mũndũ ũguo, ĩ muoyo ĩrũgamĩte ũguo. Ĩngĩthikwo ĩkomete ũũ, no mĩcira ũiguaga mũndũ akuaga wa family one after the other. Mwarĩkia mathiko maya mũgatamba mangĩ. Kĩu nĩ kũhukia, kũu nĩ kũhukia. Thĩna nĩ ĩrũngiĩ, ĩngĩthikwo ĩrorete na thĩ, that's confusion. Nĩyo wonaga agũrũki. Na maũndũ mau mothe mekagĩrwo rungu rwa tĩri. Mwathani nĩoĩ mawĩra marĩa mothe nginya maihiko mararutĩrwo tĩri-inĩ, na nĩkĩo ndĩrenda kũ declare on behalf ya aya marũngiĩ haha, gũtirĩ kĩhiko na kĩmwe gũkũ gĩkũgũa, tondũ mbĩrĩra ciothe Ngai aramũrathima. Appreciate them as they sit down. Andũ aya njoke ho rĩngĩ. All this work done by the enemy, Mwathani nĩoĩ nĩ mareka ũguo. Otherwise, akorwo icio arĩ gũkua na kũriũka, angĩambire mũtharaba-inĩ, akue, aikarange, coke mone eka ũguo mere sasa. Ya, aikare ũguo ta ndagĩka 50. Makĩarangia hau ĩ, nĩ akua ngakĩamere sasa. Mtadu. Nimemali? Mamũcurũrie. Athiĩ handũ anyue maĩ na arĩe. Ambĩrĩrie maica make, acoke ere andũ nĩ ndathiĩ kwamba. Kana ona ĩngĩikarire mũtharaba-inĩ araika moke. Araika moke makũre mĩcumarĩ, mamũcomore na hoke itu, oywo nĩ itu aino. No nĩkĩ gĩatũmire igũrũ rĩmũkirĩre? Nginya ekĩrwo nguo cia kaburi, nginya aikũrũke mbĩrĩra-inĩ, akore kũrĩa kĩheo gĩaku gĩthikĩtwo, akore kũrĩa rũciaro rwaku rũthikĩtwo, akore kũrĩa biacara ciaku cithikĩtwo, akore kũrĩa mũnyaka waku ũthikĩtwo, aikũrũkanie na nduka yaku mbĩrĩra-inĩ, aikũrũkanie na kĩhiko gĩaku mbĩrĩra-inĩ, aikare kũu thikũ ithatũ, acoke aume mbĩrĩra-inĩ. Do you know what the Bible says? Ndĩmwĩre kaũndũ Bibilia ĩroiga. Na nĩkĩo kĩngĩtũma mũndũ wothe ahonoke na atuĩke mũhonoki. Ndĩmwĩre kaũndũ ĩroiga. Ĩrauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa rĩ mariũkire mbere yake. Ma ĩ nĩ mwĩhe handũ nyendaga kũhunjia practical andũ makanyita. Toka ndabaci na wacira. Kai ndĩmuonie kaũndũ. No ngucĩrie metha ĩno hanini thutha. Ndĩmuonie ũrĩa hathire mbĩrĩra-inĩ. Ũyũ nĩ mwathani, we kua kua we. Ũyũ akuire tene. Akuĩte tondũ kũratuĩka nĩ arĩa amũre mathikĩtwo, no korwo nginya mwathani atarĩ mũciare nĩ marĩ athike. Na mwathani enje kũhunjia na mĩaka thate, angĩ makuire aciarwo ũguo, matũire na kũu, na angĩ makuĩte atokĩte, angĩ makuĩte hĩndĩ ya Isaya, angĩ makuĩte hĩndĩ ya Elisha, mena kũ? Nake nĩoka, nĩakua mũtharaba-inĩ. Rĩrĩa akuire, gũkua ũguo akua brother, mwathani nĩakua, aya makĩriũka, ndũkaũkĩre, no kũriũka. Mũndũ mũriũku nĩaikaraga ta ũguo, ya, makĩriũka. Rĩu ũrore, mahĩtũkana, we agĩkua, nao magĩũkĩra. Ta kua rĩngĩ, mwathani riũka. Ũyũ nĩ mũkuũ, ũyũ nĩwe, ĩno nĩ nduka yaku. Gĩkĩ nĩ kĩhiko gĩaku. Gĩtũire gĩkuĩte ũũ. Ũtũire na irumi cia mbarĩ cianyu. Kwanyu gwakuire tene. Ngoro yakuire tene. Ona ndwĩciragia ona kũngĩrathwo rĩ, ũrathi rĩ, ũrigagwo nĩ wakĩ tondũ ndũrakũbit. Ta rĩu no ũrathĩre mũndũ mũkuĩte, pokea nguo. Ũyũ nĩ mũkuũ. Atĩ kesho panapo saa hii utakula ugali. Mũndũ mũkuũ nĩmwe kĩrĩa kĩratũma injiri ĩritũhe kanitha, tondũ namba nene ĩrĩa tũrarathĩra ĩhana ũũ nĩ maiti. Ĩmwe yũragĩtwo nĩ ricoti cia thibitarĩ cia rambu, na nginya inyamũ icio ithimaga nĩ andũ mathondekire. Na ta reke ngũrie, mũrimũ na kĩu gĩthimaga nĩ kĩĩ gĩkũrũ? Mũrimũ na kĩu gĩthimaga, kĩmacini kĩu gĩa gũthima atĩ kiuge nĩ kĩna-rĩ, na mũrimũ nĩ kĩĩ gĩkũrũ? Na mamenyire na kĩ kĩrĩa gĩthimaga mũrimũ ũcio gĩthondekagwo ũguo? Ĩ nĩ tuge nĩ mũrimũ wa cukari, mũrimũ na gĩthimi nĩ kĩĩ gĩkũrũ? Mamenyire na kĩ kanyamũ gaka nĩko gakũrora cukari ũigana? Gathimagwo ũũ, gathondeka kamacini. Gũtirona he ngwatanĩro ya andũ a sayansi ya gũthondeka indo nene mũrimũ. Ĩ nĩgetha atĩ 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 mũkingo rĩ ũthimagwo na gaka, atĩ gaka nĩko kaugaga wĩho, atĩ kansa rĩ ĩmenyagwo ĩho na gaka. Nĩkĩ gĩokĩte mbere nĩgetha mamenye ĩho? Mathimĩte na kĩrĩa gacuma kau ga gũthima gatiarĩ ho. Rĩu ti maũndũ mathondekeirwo laboratory nĩ athũkũmi. Nĩkĩo ndĩramũra mũtigaticwo nĩ mandagĩtarĩ, no na kuma magoma gũtirakuo. Kuma magoma ikuũ nĩ cianyihire, kuma magoma mocarĩ gũtirĩ wĩra. We kindly, kuma magoma ta njĩra wĩrega kuona ngari cia mathiko nĩ kuma magoma. Very few people are dying. Reke macoke wĩra mũigue nginya matangatho ma Inoro, na nĩ mũĩ matangathagwo nginya thaa iria nyingĩraga wĩra. Thiaga gweterera mathire, mathiraga thaa 4 ĩtigĩtie thaa 4. Thiaga ngaikara gĩtĩ-inĩ matangatho mathire. Thaa ici tũrambia ndagĩka 15 mbere ya news kuna matangazo. Na magomete othe, all doctors, gyno doctors, the pediatrician doctors, even witch doctors. We want mũgomo ũcio ũthiĩ na mbere nĩgetha witch doctors majoin. Now witch doctors might join, we are safe. Narĩ kwa andũ arĩa a media mauma gũkũ, kaĩ kangĩtwara kanyamũ kau news na wena nĩ njugire Ngai ndakareka mathiĩ mairĩrie. But I thank God, Ngai nĩ arĩ na tha ciake na arwaru. Can I tell you something? Aingĩ merirwo nĩ andũ acio mandagĩtarĩ, akomete haha kĩrwo mũrimũ ũrarĩ naguo ndũngĩho, akomete harĩa. Enda muone mũndũ mũrwaru harĩa na nĩ erirwo kũgũrũ gũkũ nĩ gũkũra tondũ kwarengwo Sunday rĩ, mũhunjia oka anjia kũmwĩra pokea uponyaji, naguo mũtwe ũkamwĩra kũgũrũ nĩ kũrare, mũndũ ũrĩa akũhona ngoro nĩ ĩkui. Ndagĩtarĩ agakũhũra mbica cia nda, ũkahũrwo mbica cia nda na mbica cia nda. Reke ngwĩ na ngoma cia mĩrimũ no nginya tũrũe nacio. Mĩrimũ nĩ ngoma ĩthondekeirwo nginya mbica ĩtigaga cati, mbica ĩrahũra cati na ndĩhutie cati na ndĩhutie rũa, ĩgathinda tu ĩgethere ndagĩtarĩ mbia. Mbica ĩhĩtũkaga nyama na ĩkahĩtũka kĩrĩa kĩngĩ, ĩkahutio ihĩndĩ tu ĩthũkũmĩre mũndũ. Wanyitwo ũguo kerwo mara nĩ mabuthu nuthu, na maya no marutĩirwo India, no marutĩirwo ngakũ, ũgaikara thĩ. Nake mũnabii agoka kauga na ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa ahũrirwo nĩ kũrĩ na ũhonio. We ndũngĩigua tondũ ũhana ũũ. Mũndũ mũkuũ ndangĩpokea any prophecy. Ũkarathĩrwo haha Ngai nĩ ũkũhe ngari mwaka ũyũ, lakini hii ni maiti wakuire tene, ũhana ũũ. Can't prophesy to a dead body. Andũ arĩa tũrarathĩra aingĩ mahana ũũ. Sir James, ũkahunjia haha no nuthu ya kanitha maiti. Oragirwo nĩ mũrũme mũtwe, agĩtigerwo we wĩ tũhũ, we mbũrĩ kabisa. Boyfriend ĩragũtigire na ciana, atigire akwĩra ndakwĩra ũũ waithie geni ũtũre ũĩ we wĩ tũhũ tũhũ, kĩndũ gĩtheri we ona ngui ingĩheo itingĩrĩa. Aigana meha manarumwo nĩ mũndũrũme atumia nyonia na guoko. Ũkerwo kiugo nĩ mũndũrũme ũkagwĩta ũkũgũrũka, na nĩ arume nĩ arumani. Ngai kwanja mũndũrũme arĩkia nawe ndarĩ kiugo atangĩgwĩta, akwĩraga nginya magũrũ maku merĩ nĩ mocoto. Imagine magũrũ merĩ me mocoto na maitho ta ma Noe. Egũciaraga ciana ina mĩtwe mĩnene gĩko gĩkĩ na mũgongo ta wa cũcũ nyakairũ. Ũkarumwo ciugo, ciugo icio waciĩtĩkĩria cingĩre mũtwe, na rĩngĩ nĩ boyfriend endaga gũkũdampu tu, ejekora you are useless, ũthekaga ta ũrarĩra. Nĩguo ũkomaga ũrutĩte rũrĩmĩ no ũkomwo nĩ kĩmbu kanua. Maũndũ mau mothe makĩingĩra mo, ona ũngĩrathĩrwo atĩ Jesus is coming, ũrigagwo arakamu mũndũ ũngĩrĩa kĩmbu etoro. Nĩ kĩimba gĩkĩ kĩra ai. Jesus atĩ kĩama nĩ kĩraringwo, kĩraringĩrwo mũndũ ta niĩ. Ndĩmwĩre kaũndũ. Ah, ĩngũmũhunjĩria atĩa? Ta wĩrore ũguo. Ta wĩrore tu. SG, do you admire yourself? Do you? Or Vivian, do you admire yourself? Do you? Mũndũ wothe wĩroraga ũguo akenyarara nĩ thũ yake mwene. Nĩo meĩtaga ngui ta Mefiboshethi, Sir James. Mefiboshethi erire Daudi, niĩ ndĩ ngui nguo. Na nĩngamũhunjĩria ũhoro ũcio Sunday. Korwo nĩngaheo kahinda nĩ atongoria aya. Atĩ niĩ ndĩ ngui kwĩnyarara nginya ũkeĩta we I am a dead ndĩkĩ niĩ nĩ ndiramwĩrire hwaĩ ndaiguire mũndũ ũrahoya akĩĩtaga kĩgunyũ nĩ mũraiguire twĩ wa ngigĩ niĩ ndokĩrire thaa kenda ngĩigua thiomete agĩthioma na nĩguo athiomete thĩinĩ wa roho agĩkinya handũ akĩnjia kwaria na gĩkũyũ akiuga ngai niĩ ndĩ tĩri tĩri gĩthegethege mũhu kĩgunyũ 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 baba niĩ ndĩ ta kĩ mbere yaku kĩgunyũ ngĩũkĩra o rĩrĩ ngĩthi mwanya-inĩ wa ithirebu nyone kĩgunyũ kĩ mbere ya ngai. And I tell you the truth, mũndũ ũcio ndiũĩ athire kũ, ndirĩ ndamuona rĩngĩ, tondũ kĩgunyũ kĩbataraga ndawa kĩhurũke, kana ngũkũ ĩrĩa ĩnore tũrĩe thigũkũ. Tareke nyone nĩ igunyũ cigana ihaha tĩri tũhũ gĩthegethege. Akĩrĩ guo werirwo nĩ boyfriend, akĩrĩ guo werirwo nĩ mũthuri ũrĩa wagũtigire, wakĩrirwo guo nĩ mũndũ mũka ũrĩa mwarĩ ndũgũ, agĩthiĩ agĩtigire akwĩra wĩ ndũ wĩ tũhũ. Mũndũ nĩ mwathaa cigana agĩkũrirwo ĩciragio ta nyũkwa nyũkwa na iwa sister nĩ ogĩ gũgũkĩra, kana tiguo watigire werwo, kana tiguo mwĩragwo mũndũ toĩ gũkinya magego, mũndũ toĩ kuoha mũcibi kĩrimũ kĩa mũndũ rũme, mũndũ hinya ndawa ya magego arutĩtie na igũrũ, mũndũ ta aiaiaia irumi icio ticio irumanagwo. Na ndakwĩra akorwo nĩ ũroya na itherũ, they stick so strong to the minds of some people. Kwĩ maciria-inĩ cingĩraga atĩ nginya mũndũ ũcio bara nĩ araririkana ũrĩa etigire erwo ũguo. You have to overcome that. I tell you, you have to overcome. Mũigai athire kũndũ kaba ngiuma gũkũ kũndũ gũgĩthĩnjwo kwa mũthuri ũmwe nĩ ũndũ wa thuti ya nyama na kwao ndangĩabondire. Mũthuri ũcio akĩmwĩra uma na kũu ũthiĩ kĩhĩ gĩkĩ we konja nĩ gũcinwo ũgacinwo, we wĩ mũici na nĩ taĩri ũgekĩrwo, nĩ gũcinwo ũgacinwo, atĩ gĩkuũ kĩa mũigai kaumana na taĩri. Ũguo nĩguo mũthuri na akĩmũingata kĩhĩ gĩkĩ thiĩ we nĩ gũcinwo ũgacinwo, gĩkuũ gĩaku nĩ taĩri, tondũ nĩ mwana wa cingo mathana nĩ mũthĩni. Kweri mũigai nĩ wa gũcinwo marĩa mothe wanerwo ko ũtangĩka guo koguo uge cancel, ko ũtangĩmakanja, ko ũtangiuga back to the sender. Kaba mũigai angiuma gũkũ amwĩrire nĩ gũcinwo na maindi ya mũigai ĩgĩtũra yũĩ niĩ nĩ kũhĩa ngeka atĩa, until God came with a different message. Ũrĩa warĩ agacinwo nĩ ũmwe wa njamba cia rũrĩrĩ rũrĩkũ? Haha nĩ aigana manerwo nĩ megũkua. I can see some hearts andũ manerwo nĩ magũkua. Nĩ aigana nginya manerwo nĩ ahunjia, we utakufa, nimeonyeshwa unakufa. Katika nyone mũndũ wa kũrathĩrwo na yaya ũrĩa akenete, kwani ulionyeshwa? Nimeona kifo. Kwa nini naona kifo kwenyu? Kwa nini naona kifo kwenyu? Na ni nani huyo naona hapa mbele yako mweusi mwanamke? Kwa nini naona kwenyu kuna mazishi? Ni kukuta kuna mathiko? Enda cio manerwo nĩ ahunjia na anabii nĩ ũgũkua. Nimeona kifo, kuna roho ya kifo inakuandama. Oya guoko guo, ndauga back. to the sender in Jesus name. No one of you here will die prematurely. Na gũtirĩ mũndũ gũkũ ũkoragwo e muohe atĩ ũkitoka hii kanitha hutaenea, twauma kanitha ndũgatherema, utakufa, no gũthiĩ ũthĩne no ũcokire gũkũ. Aigana manerwo ũguo, twauma kanitha nĩ ũgũkua. Toya guoko ũguo arĩa manerwo wathama nĩ ũgwĩka ũũ, nĩ makuĩte kuma mauma kwao. Back to the sender. Ona mwenda kuma gũkũ mwĩ free. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũkuaga. Ona twendaga mũndũ aume nĩgetha athiĩ agerie, eka comparison agacoka. Ũriai mburu. Ũriai. Ask my able brother here. Pastor Buru can tell you. Huku kuna uhuru, wewe tembea tu. Ũgũthiũrũrũka ma ũhũte kĩroho. Ũhũte uge kĩihũ gĩcangacangi. Gĩtigakorwo gĩthe. Wewe utajirudisha hapa tu. Na wacoka gũtirĩ mũndũ ũkũragio kĩũria. This is a free church, a church of God. Mũndũ wothe thiritendi na gĩkuũ, oya guoko igũrũ, we say back. Ona mũndũ mũthiritene nĩ mũrimũ, we say back. Mũndũ mwĩra ciugo cia kuonania nĩ wa tũhũ, back. Can we declare we cancel by the blood of Jesus? We are cancel, cancel, cancel. Listen to me. Arĩa othe mataiguaga ũrathi tondũ nĩ akuũ, Mwathani nĩ okire nĩ ũndũ wao. Gĩtama kĩa hakarũ gĩatũka, rĩu manjie kũigua Ngai. Na ta rora haha, agĩũka, look at me prophetically, agĩkua handũ-inĩ hao o mokĩre. Ah. Ke njokere rĩngĩ. Aya nĩo mauma akuũ, Mwathani e muoyo. No nĩ ũndũ waku, we ũtũire wĩ mũkuũ, we ũtũire wĩ mũthinĩkanie, we ũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro, we mbĩrĩra cikuo thike kĩoneki gĩaku, we ngoro ĩnjũrage na ĩgekĩrwo mathiko nĩ ndaimono. Agĩũka mũrũ wa Ngai, we e muoyo, we wĩ mũkuũ, agĩkua, we ũgĩũkĩra. Kengwĩre kaũndũ, na tondũ nĩ mũthenya wa thabatũ, listen to me, tondũ nĩ mũthenya wa thabatũ, thikĩrĩria haha. Kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, Sir James, Pastor Mũrĩithi, are you hearing me? Atĩ tondũ nĩ mũthenya wa thabatũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩokire kũgucia aya me marima mokĩre. Coka. Ũguo megũikara kũ? Na nĩ ũĩ gwathiĩ ũguo nĩkĩ thikũ ciaringana nĩkĩ? Nĩgetha matikaume mbĩrĩra-inĩ mbere yake. Ah, he mũndũ ũraigua ũrĩa ndĩroiga? Mamũtiga mbĩrĩra-inĩ maume matirĩ safe. They are not. Arogi marĩ o kuo, ahunithia marĩ oho, andũ a kũgeka marĩ oho, ũrĩa wĩna cabi no aroreo nĩ ũrĩa wamariũkia nĩ akua amacokie rĩngĩ. Ciko cabi, cabi ciakwa no ũndunyire, amacokie rĩngĩ na hi amere atĩrĩrĩ, ona ũrĩa ũkũmũriũkĩtio nake no kĩ no mũkuũ, koguo inyuothe ikarai. Nĩkĩo makirire kũu marĩ muoyo, magĩikara thĩ tũburi-inĩ me muoyo, maikarire kũu. Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, matingĩaumire mbere yake nĩgetha meterere Saturday, magĩtinda me muoyo tũburi-inĩ, Sunday magĩtinda me muoyo tũburi-inĩ, Monday akĩriũka auma mbĩrĩra-inĩ rĩ, nao makĩmũrũmĩrĩra. Biblia ĩkauga makĩmũrũmĩrĩra. Tathomera 53, tathoma 53 rĩngĩ. 53 Nake Jesu arĩkia kũriũka, makiuma mbĩrĩra-inĩ, makiuma mbĩrĩra-inĩ, magĩtonya itũũra rĩrĩa rĩtheru, magĩtonya itũũra rĩrĩa itheru, makiumĩrĩra andũ aingĩ. Makiumĩrĩra andũ aingĩ. No wĩna Biblia gĩthũngũ, no wĩna Biblia gĩthũngũ athomere. 53. And came out of the graves after his resurrection. If you listen, after his, thutha wake nĩrĩo maumire kĩ no mariũkĩte rĩ, rĩrĩa akuire nĩrĩo mbĩrĩra ciahingũkire, magĩeterera nginya oime. They came out of the grave after his resurrection and went into the holy city and appeared unto many. Na makĩrũmĩrĩra kumĩra rĩu matũũra-inĩ, makĩyonithanagia kũrĩ andũ aingĩ, no maumire thutha wake. I want to speak to some people. Kũrĩ andũ thaa ici nĩ ariũkie no ti aumu mbĩrĩra-inĩ. I want to declare today, it is your day now to come out of the grave. Kũrĩ andũ ariũkie, but they are still seated in the grave. Kũrĩ andũ me muoyo, o nĩ maraumire mbĩrĩra-inĩ, but still seated in the grave. Hatirĩ ũtiganu mũnene na gũkua, tondũ ũrigicĩirio no gĩkuũ, ũrigicĩirio no kĩeha, ũdominĩtĩtwo nĩ thireti, ũthiũrũrũkĩirio nĩ anxiety, ũthiũrũrũkĩirio nĩ stress, ũthiũrũrũkĩirio nĩ akui wenzako, o nginya rĩrĩa Ngai egũkũhotithia, you come out completely. Ithuĩ tũtirĩ a kũriũka tu, twĩna maũndũ merĩ marekĩka. Tũrĩ a kũriũka na kuma mbĩrĩra-inĩ, tũrĩ a kũriũka na kuma mbĩrĩra-inĩ, tondũ tũburi twitũ nĩ tũhingũrĩtwo. Ndĩratangatha thaa ici, mũndũ wothe ũkoretwo mbĩrĩra, Ngai amũhe magũrũ rĩu anjie kũ walk out of the grave. Ume na nguo ciaku, ume na biacara ciaku, ume na famĩlĩ yaku, ume na ciana ciaku, ume na health yaku. All the graves are open in the name of Jesus. I say in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tondũ Jesu ndarĩ kaburi-inĩ rĩngĩ, gũtirĩ ona ũmwe wanyu wagĩrĩirwo kũinũka kaburi-inĩ, e muoyo kana e mũkuũ. The grave is not your residence. Grave is not your portion. Grave is not your inheritance. Ora mama shanda rababoyanda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũcio wĩna cabi nĩwe wĩna control, ũrĩa wĩna macabi nĩwe wĩna control na hingũro cia ũthamaki wa Ngai. Maandĩko maugaga cianeirwo Petũrũ. Mwathani agĩthiĩ rĩ, acitigĩire Petũrũ nĩgetha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩithagia tũgondu twakwa. Petũrũ, rĩithagia tũgondu twakwa. Arũgama kũhunjia, andũ 3,000 magĩtĩkia Ngai. Ũmũthĩ nĩ niĩ ndũgamĩte haha ndĩ maciaro ma nabii, ona ndĩ maciaro ma atũmwo, ngĩdeclare atĩrĩrĩ, mbĩrĩra cianyu nĩ hingũre, mbĩrĩra cia arĩa amũre nĩ hingũre, mbĩrĩra cia bamĩrĩ nĩ hingũre, mbĩrĩra cia ihingo nĩ hingũre, mbĩrĩra cia visa nĩ hingũre, mbĩrĩra cia bamĩrĩ nĩ hingũre, mbĩrĩra cia gĩthomo nĩ hingũre. Gũtirĩ ũndũ ũmwe mbĩrĩra-inĩ. Mbĩrĩra nĩ hingũre. All the tombs are open. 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 I say all the tombs are open. In the name of Jesus. Yes. By the blood of Jesus. I can face tomorrow. By the blood of Jesus. Because he lives. By the blood of Jesus. Yes. I say by the blood of Jesus. Ndathikĩrĩria, angĩkorwo mũngũria arĩ muoyo rĩ, ona niĩ ndirĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo kaburi-inĩ. Oh yes. Yeah. Arĩa marakuonete kaburi-inĩ nĩ mamenye ũũ, we kaburi-inĩ no wĩ muoyo. Oh yes. Wetereire mandĩ. Yeah. Nĩ harĩa ũtangiuma mbere ya mũhonokia, no wĩ muoyo. Yes. Wetereire ume mũrũmanĩrĩre. Oh yes. Wetereire ume mũrũmanĩrĩre. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ah! Atĩrĩrĩ, Oh. maandĩko mauga atĩrĩrĩ, atĩ na maumĩra itũũra rĩrĩa itheru rĩa Jerusalemu, makĩyonania kũrĩ andũ aingĩ. Kwĩyonania nĩ gũthiĩ gwĩka introduction. No ũririkane Charity akũria ũrĩkũ, ndathikĩtwo 84. Akoria haiya, ona twakĩrĩ mathiko maku, ũkamwĩra nĩ niĩ, na nĩkĩ ũreka gũkũ? Twaumania na mwathani akiuma. Oh yes. Twaumania na mwathani. Warĩkia gwa Charity ũgakora mũndũ ũngĩ, ũkamwĩra wĩ mwega, niĩ nĩ ni JJ. Okay, ũrĩkũ? Ndarĩ bishop wanyu. Haiya haiya, ithe twakuira na tũgũtwara kaimbaga ii, na gũthire atĩa? Twarehana na mwathani. Oh yes. Twacomoka na mwathani. Atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akũmwĩkĩra ũndũ mũiganu gũthiĩ kwĩyonania. Ngai nĩ akũmwĩkĩra ũndũ mũiganu gũthiĩ kwĩyonania. Oh yes. The name of Jesus. Ona arĩa methe cia kũraya, ona andũ aitũ arĩa matuonagĩra online, Yes. ona arĩa me YouTube-inĩ, Yes. ona arĩa mateng'eretio nĩ mabũrũri ma nja, Yes. ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, mbĩrĩra cianyu nĩ hingũre. Yes. In the name of Jesus. Because Kũrĩ andũ maumire Kenya ithe wa Vivian, no mathire na irumi ciao rũraya, atĩ ona Amerika no failure, tondũ arutĩte failure kũ kaburi gake ge gũkũ athikĩtwo tene nĩ nyina. Ũngĩ nĩ nyina wamwĩrire ndũkehota, ũngĩ ithe amwĩrire wewe mũmaraya nĩ mbia ndĩrateaga cukuru ngĩthomithia mũmaraya. Angĩ tondũ nĩ wahenirio nĩ kĩmwana ũgĩciara kana ka mbere, ũgĩtuĩka kĩmene kwanyu, wĩ kĩimba kwanyu, ũtũire ũrumagwo na gũciara kũu, na nyũkwa agĩgwĩta nyũkwa mũgũciari agĩkũra mũmaraya, o maraya ũgĩkũrũmĩrĩra nginya UK, o harĩa hathiĩ nĩguo ũhũraga tondũ nĩguo nyũkwa akũndandikĩtĩire. Ũmũthĩ ndĩna maguta ma Ngai ndanĩrĩra ũũ, mbĩrĩra ciothe nĩ hingũre, iria mwaikirio na nĩmĩ, iria mwaikirio na gĩthemengo, iria mwaikĩirio nĩ anabii a ngoma, iria mwaikĩirio nĩ ahunjia arĩa matoĩ ũhoro, iria mwarumirwo nacio nĩ thũ cianyu, iria mwarumĩtwo nacio nĩ andũ anyu, mbĩrĩra iria mũthikĩtwo. Yes. In the name of Jesus. Amwe anyu me marĩtwa manene mũno, no rĩtwa nĩ rĩathikirwo. You cannot excel in any way, you cannot future in any way. Ũrĩa wageria you cannot do. Kwanja ngurubu ĩyo yugaga ũrĩa ndageria bishop, ũrĩa ndageria ngafail, kũrĩa mũnyaka waku wathikirwo, ndanĩrĩra mbĩrĩra icio hingũke. Yes. In the name of Jesus. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa anĩrĩire na mũgambo mũnene, Eloi Eloi lama sabakithani, makĩmũkundia thiki. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo araika arĩa manyitĩte mĩthingi ya thĩ meharagĩria kũmĩinainia. Rĩrĩa atuĩkanire ũguo, ithingi iria ikĩinairio nĩ araika makĩinĩra mĩthingi ya mahiga. Oh, yes. Can I tell you something? No thĩ ainainagio nĩkĩ? Tondũ tũburi tũingĩ nĩ tũkorogere, kwanja twa itonga nĩ tũkoroge. Tũngiuma hau na igũrũ nĩ rĩũĩ tondũ makorogeirwo, na tondũ tũtuĩkaga arĩa ona mwathani ahuha karumbeta agĩcoka, arĩa me mbĩrĩra-inĩ nĩo magatonga, yaya akorogere nao makagera kũ? Na gwakorogirwo hau nĩho araika mokaga magathingithia thĩ nĩgetha mahingo mau maunĩke, thimiti ciao na koroga ciao cikenyũkanga ũkauma mbĩrĩra-inĩ. Niĩ ndirenda kũmenya ũkorogeirwo ha, ndirenda kũmenya ũkorogeirwo nũ, ndirenda kũmenya wakorogeirwo na ciugo irĩkũ, no ndĩrauga araika nga maharũrũke ndagĩka ĩno marehe gĩthingithia, gĩthingithia maica maku. Ona ndagĩka ĩno gũkĩra andũ marathingithio, kwĩna andũ marathingithio ndagĩka ĩno, kwĩna mĩthingi ĩramomorwo, Yes. kũrĩa andũ maikĩirio mĩthaiga, Yes. mĩthingio nĩ ĩrainaini Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yes. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu, anza kuomba sasa. Kwĩ mĩthingi ĩrathingithio, kwĩ maroho marathiĩ, In the name of kwĩ mĩrimũ ĩrakũrekia, Oh yes. kwĩ mĩrimũ ĩrakũrekia, kwĩ mĩrimũ ĩrathiĩ, Yes. gwĩcio irathiĩ, kũrĩ ikuũ iratũ Shandara baba yande. Yes. Kũrĩ meretwo nĩ megũkua, nĩ hĩndĩ gĩkuũ kĩrakanjwo. Yes. Ake nĩ mĩcemanio yakwa.